O rũcinĩ gwathera, aikari a matura ma Kanyoni, Mwea na Kieni mokiraga marĩ na mwĩhoko wa gũtabania mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ndaraca ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mwĩhoko wao wa kũringa mũrĩmo ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ na ũhũthũ. Hii mto ndio watu wa kwa Mwea yani Kieni East tumepakanywa na mto. Wakitoka huko wanakuja shule pande hii. Nao wapande hii wa Laikipia wakitoka pande hii wanaenda Laikipia shule. Hapa tuko center ya Nyeri County na Laikipia. Watoto wetu wanasomea huko. Wengine wanasomea pande gani? Na wote wanavukia hii mto kwa sababu kuna connection ya kutoka Kanyoni na kwa Mwea. Ĩndĩ ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ mũtego wa gĩkuũ, aikari magĩcakaya nĩ andũ arĩa makuĩte nĩ kũgũa na angĩ gũthererio nĩ rũĩ rũrũ makĩringĩra ndaraca-inĩ ĩno makĩria nĩ ũtenderũ wayo mahinda-inĩ ma mbura. Tumesika watoto wengi sana. Wasee tumesika, wamama tumesika. Hata ng'ombe zetu inaingia hapa, alafu kuliko ifukiwe kwa daraja, inafukiwa kwa mto, inaenda na mto. Hii mto ikifurika, inakuwa ni shida sana. Hata hii watoto wako hapa wa shule. Kwambĩrĩrio gwakwo kwa ndaraca ĩno kũrarĩ kamweneni ka mwĩhoko kũrĩ aikari a gũkũ arĩa maronete ruo rwa ihinda iraya nĩ rwathira. Ĩndĩ rĩu mwĩhoko ũyũ nĩ ũthararĩte kumana na ngucanio ya honge igĩrĩ cia thirikari na gũcũngĩrĩria kũrũgama kwa waki ũyũ. KFS ni serikali na wanajenga daraja, pengine wamesapotiwa na serikali. Saa hii conflict inatoka wapi? Kutoka kwa KFS na Kera. Kũrerĩkana ngarari ici irombire thutha wa rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ kũgiria kũrengwo kwa mĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ harĩa ndaraca ĩbatiĩ gwakwo na kũrehe ngucanio gatagatĩ ka ruo na rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari a matũra maya na gũcũngĩrĩria aikari aya mateme mĩtĩ ĩno kĩa hinya. Tunashindwa serikali wakisema ati wamefunga hii daraja, sisi tukiwa wananchi na kuko mtu amejitolea kutujengea hii daraja, tunashindwa sisi tukiwa wananchi tuko wapi? Rĩu aikari nĩ marakaĩra thirikari nene ĩingĩrĩre nĩguo ĩtuithanie ndũgamano ĩno na makĩrwo ndaraca ĩrĩa metĩkĩtie ĩkũnina gĩtangĩko kĩao kĩa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.